ngatho na twambararie ritwa riaku ni tondu wi mwega. Thank you mwathani ni tondu ni utureithitie wega kiumia kiu kirikitie kuhituka. Ukoretwo uri muriithi mwega ithe witu gaturiithia kuria kuri na nyeki nduru ona kuria kuri na mai mari na uhoreri. Nituonete wega waku mwathani tukiruta mawira matiganite. Tuonete wega waku Ngai witu tukiumagara tugithie ng'endo-ini. Tuonete wega waku na tugikara gwitu micii-ini ni tondu ni ukoretwo wi mwega. Thank you ni tondu wa guturehe thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Riu ni tondu ni waturehe kuo Ngai tukwenda kurehera mehia na mahitia maria mangigirio tuigue na maria mangigirio turathime. Nigetha riu tukwambiria service ino wambanirie hamwe na ithui utuhe kiambiriria kiega na gitagati na kirikiriro kiega. Na waria me micii ithe witu maratuthikiriria ona angi magukorwo matiratuthikiriria tondu matiraigua wega. Witikira ithe witu kumaririkana na kumeka wega. Aria mehereirwo ni andu a ihinda ta riri Ngai itikira kuhoreria ngoro ciao cigirie maithori no maririkanie uria giti-ini giaku gia tha na ni uroka nigetha umeke maundu manene ona ma utugi. Aria me njira-ini maroka nigetha tugwatanire hamwe twahoya nigetha umahiuhie nigetha riu tukwambiria service ino twambanirie hamwe nawe na tukorwo twi hamwe nawe. Kioe micii itu mwathani moko-ini maku nigetha umirathime na umike wega. Ririkana ciana citu na mahinda maya mwathani ikirite kuu micii-ini ona kungikorwo kwina maundu maingi ithe witu marekika gatagati-ini ga ciana Ngai citu ni turoiga ati mwathani ni ikugitirwo niwe ni tondu ni ukumahitha o hau thu itangimakinyira Ngai na ni igutwika ciana cia kirathimo na gikeno thiini wa micii itu. Kimaririkana ihinda riri mwathani othe aria marathoma na aria matathomaga witikire kumeka wega na kumarathima uka nigetha riu wambanirie hamwe na ithui no twike maundu mega ni undu wa Jesu Kristo mwathani tutwahoya. Thara karatathi ka mbere hindi iria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture. Nie mwene ni njui mehia makwa na uhitia wakwa unjikaraga mbere o hingo ciothe. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu na mawaganu maitu tumoimburage na tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeri cinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kweherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagire twikage uu hindi tukanite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno o ta uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya ni undu wa maundu na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai. Tumbure twi hamwe. Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugatura ta mburi ciurite ni turumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio ni tuhitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na ni twikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itiri na handu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithuĩ ehia nyamariku. Ngaikirira aria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we na ningi ithe witu witha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumiriire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku rigocwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo utenda mundu mwihia kue no makirenda atiga waganu wake ature muoyo ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciria andu ake aria othe maherete ati nimegukirwo mehia mao na meherio iwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama ningi aria metikagia uhoro wake mwega mutheru matari na mathangania. Ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama atume roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie ningi atume mithiire itu ya matuku maitu iria tigaire tuike miagiru na mitheru nigetha matuku maitu mathira tukona gukena gutagathira undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Tunyitanire ihoya ria mwathani ithe witu wa iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we
wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Nĩomwĩthĩ irio icio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta rĩu tũtuhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Reke tũikare thĩ tũthomere ithomo rĩa mbere. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 154, rwĩmbo rwa 154 arĩa mena iria ngũrũ, 102. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ,
yoimire igũrũ gĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire akiuragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tweherwo mehia ũrĩa werira akamũiyũkia na ndakĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie amũteithagie o hingo ciothe Jesũ narĩakũreme ndũgũ mũno rĩrĩa matongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩmowe kĩrĩa magaga we akamari andũ arathime na andũ ake arĩ igũrũ rĩmwe endaga na ningĩ mwaka ndakamũtiga athuri twĩkai a Jesũ tene andũ arathime na andũ ake rĩu kũrĩ muoyo nĩ amwendaga na ningĩ mwaka ndakamũtiga atumia twĩkai a Jesũ tene andũ arathime na andũ ake rĩu kũrĩ muoyo nĩ amwendaga na ningĩ mwaka ndakamũtiga tũikare thĩ tũthomerwo isomo rĩa kerĩ Mwathani agocwo. Isomo rĩa kerĩ kĩrĩ Second Timothy 2:14-19. Kũrĩ nĩmuonete no tũthome. Ririkanagiai andũ maũndũ macio na ũmerage na ma mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. No rĩrĩ themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra metigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Nao rĩ, amwe nĩ a Humenayo na Fileto, nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũũri-inĩ rũrũ atĩ Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ, Mwathani o wothe, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. rekei tũrũgame ithuothe tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie gũtumbũra wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe,
mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa roho mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ narua aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Kahinda gaka nĩ tũkwenda gwĩta gĩkundi kĩa praise and worship moke nĩgetha matũcokerie ciĩko igĩrĩ na nĩgetha tuthiĩ na mbere. Twĩna ageni maigue nĩ tũmanyitĩte ũgeni mũno na kahinda ga gũkinya nĩgetha mũtungatĩri amanyite ũgeni nĩkwenda kwamba kũmera maigue nĩ tũramanyita ũgeni na nĩ tũramenya mwĩkuo. Karibuni sana. Gĩkundi kĩa praise and worship kai nĩgetha mũtũtongorie. Yesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Yesu wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ ingĩtũũra muoyo ona kana kwene na nĩngwenda
ngatho mwathani nĩ tondũ wa wega waku wa igũrũ. Thengiũ nĩ gũtũhe kahinda nĩgetha twaranĩrie kiugo gĩaku, tũkwĩneana moko-inĩ maku nĩgetha mwathani Ngai warie na ithuĩ kũgerera kiugo gĩkĩ, ihũthĩre ndungata yaku ta ũrĩa ũkwenda nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Kwenda kũmũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Mwathani agocwo, mwathani agocwo. Ageni aitũ, mwathani agocwo. Thank you. Nĩtũgũkena mũno nĩtũramenya mũndũ toguo wakairwe kuga twĩna ageni, nĩtũgũkĩmemeithania nĩ arĩkũ twarĩkia haha.
nĩ tũraigire na tũrerwo rĩu system ya no mũhaka tũkambaga tũkahunjia maũndũ macio thutha wa kiugo kĩa ndiramenya nĩkĩ njũgũna kanyamũ gaka kareka. Tũgũcoka ngatho nĩ tondũ nĩ mwega, tondũ tũkoretwo hamwe na ithuĩ atũhete wega wake mũingĩ. Ũmũthĩ kũringana na programu itũ nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra. Ũmũthĩ nĩ business people na professional people, tũmĩtaga career Sunday. Rĩu ĩno tondũ nĩ mũĩ gũkĩrĩ na new normal, rĩu maũndũ mothe no mũhaka magĩkwo na mũtaratara ũrĩa ũkĩrĩ ho wa new normal. Nĩkĩo tũrenda gũkĩrĩkia gĩthomo thaa iria cikĩagĩrĩire. Tũkĩrĩkia haha gwĩciria nĩ tũkũheo bahasha nĩgetha mũndũ gũcokia ngatho acokie. Acio mwĩ mũciĩ, acio mũramũtwĩrorera mĩtambo-inĩ, tũgũcokia ngatho ithuothe na paybill, na nĩtũgũcoka tũkĩhoe twĩ hamwe nĩ tondũ wa mawĩra maitũ. Arĩa me mĩtambo-inĩ itũ ya WhatsApp, ũhoro ũcio nĩtũkoretwo tũkĩwaria wiki ĩno yothe, na ngandĩkĩra andũ message thimũ-inĩ ciao, ndiũĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ ona handũ. Na ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa wĩra, ũguo tũraria ũhoro wa wĩra ũrĩa tũrutaga, wĩra na Ngai. Ũhoro ũyũ nĩguo tũwĩtaga theology of work, kana ũhoro wa wĩra na ũngai, mawĩra marĩa tũrutaga na ũngai. Ngai ahũthagĩra wĩra nĩgetha atũrore na atũgerie thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Gĩtũmi kĩmwe kĩa Ngai akũhe wĩra ũcio ũrutaga nĩgetha athime wĩtĩkio waku. Ũtoguo Ngai aheire Ibrahimu mwana ũgwĩtwo Isaka, agĩcoka akĩenda gũthima wĩtĩkio wa Ibrahimu, akĩmwĩra thiĩ woe mwana ũcio waku. O ũguo noguo Ngai nake atwĩkaga, atũnengaga kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno twenda, goro mũno tũkoragwo tũkĩenda, agatũnengereria, no nĩ acokaga agatũthima nĩgetha one wendo witũ ũhana atĩa. Ngai ahũtha nĩgetha egocithie. Ngai rĩrĩa rĩothe aratũhe mawĩra ma kũruta, atũheaga mawĩra macio nĩgetha wegocithie. Wone ko ũgĩikara kamũtũrĩre kega, wone ko ũgĩikara maica mega, Ngai akagocwo, hati ũndũ ũngĩ. Woneka nĩ ũratungatĩra, nĩ ũranyitĩra wĩra wa Ngai, Ngai akagocwo, hati ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo makaga mũndũ nĩ ahetwo nĩ Ngai kanyamũ ga kũrĩa, no acũthĩrĩria mũndũ ũcio ndahana kanyamũ kau Ngai amũhete. Mũndũ agĩrĩirwo Ngai akũhe kĩndũ ũkarĩa na ũkagĩa riri, gũkoneka ũrĩ ona riri. Nĩ kũrĩ andũ me mbeca nyingĩ mũno, no arora mũndũ ũcio ndarĩ riri. Warora mũndũ ũcio na mbeca icio itimũteithagia, na arutĩre wĩra ũtukũ na mũthenya, no indo ciake ndaracitira. Indo citiagĩrĩirwo ũcige wega, tũcicaragia nĩgetha citũige wega, tũcicaragia nĩgetha tũcige wega, tũcicaragia nĩgetha citũige wega. Na kũrĩa ndarĩ Gĩthũngũri nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe, warĩ mũthuri wa kanitha wakwa, na mũthuri ũcio arutaga wĩra wa kwendia makara. Na mũthuri ũcio nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno, na nĩ twamenyaga ena indo. No mũthuri ũcio gwĩ kĩovaroo akoragwo nakĩo gĩa kwendia makara, kĩarĩ na iraka nyingĩ mũno. Iraka akona nĩ atumĩrĩra kĩraka, mweri ũyũ ũngĩ ũkona nĩ atumĩrĩra kĩraka kĩngĩ, ũguo
na muthuri ucio ndarutaga overall ĩyo. Nĩ twendire kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ muthuri ũyũ atarutaga overall ĩno? Andũ magakĩũranagia ũguo, tũtikũmenya hitho yake yarĩ overall-inĩ ĩyo. Muthuri ũcio indo cia rĩrĩa twarire tondũ nĩ arũa atwarĩ tondũ agĩkuire ona overall ĩyo, atwarirwo rĩrĩa ciana ciake, tondũ ciana kũndũ gwĩtagwo Gĩthioro kũrĩa Karenge arĩa moĩ, na muthuri ũcio gwake nĩ na kũrĩa Kaguĩ na kũu thĩinĩ, nowe irakĩrutagĩra hau. Muthuri ũcio rĩrĩa akuire, ciana ciake mokire mateng'e mocarĩ, makora akristiano akwa mocarĩ nĩ magĩtwarire mũkristiano wao rĩ. Kĩndũ kĩrĩa marĩ na bata nakĩo ciana icio nĩ overall. Mũririe atĩ overall yake, tondũ muthuri ũyũ mbeca ciothe athũkũma aciĩkĩraga overall, mweri ũyũ agatumĩra kĩraka gĩkĩ agekĩra mbia agatuma, mweri ũyũ ũngĩ na ithuĩ tũtiramenya. Rĩu muthuri ũcio agĩkorirwo akĩrutwo overall ĩyo nĩ ciana ciake, matiendire kũmenya kana mekũmũtiga njaga kana ũrĩa mekũmũtiga, no marĩ na bata nakĩ? Na overall. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maheagwo indo nĩ Ngai, na ũraheo indo icio nĩgetha igũteithie, ũraheo wĩra nĩgetha ũgũteithie, na Ngai agocwo, no ũkaga gũthiĩ wega. Nĩ njugaga mũno, nĩ injiri ya mũndũ aikare wega gũkũ thĩ, nĩtũikare na mathĩna gũkũ thĩ, nĩtũikare wega gũkũ thĩ, na twathiĩ igũrũ twĩragwo nĩ gũkĩrĩrĩrio, tũgakĩrĩrĩrio. Mawĩra maitũ na kĩo na matũteithie. Ngai atũheaga wĩra nĩgetha agocwo. Wĩra rĩ, gũthima wĩtĩkio kana wendo witũ harĩ we. Just love for him. Kuona kana wĩra ũcio waku ũrateithia Ngai, wĩra ũcio waku nĩ ũrenda Ngai, nĩ ũrenda Ngai na wĩra waku. Nĩ twendaga rĩngĩ Ngai na mĩĩrĩ itũ, tũkenda Ngai na kũmũgoca na kũmũkumia, no rĩngĩ mawĩra-inĩ macio maitũ tũkaga kwathaga Ngai nakĩo. Na nĩkĩo tugaga nĩ twagĩrĩirwo tũkarutaga magongona rĩmwe, nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩ tondũ wa mawĩra maitũ. Ngai atũheaga wĩra nĩ yake na mbere, to take or to witness Christ. Ngai atũheaga wĩra no getha tũtwarithie injiri, gũtwarithia injiri na njĩra iria gũka kwaria ũhoro wacio haha, tondũ nĩ kwaria ũhoro wacio. Indo iria Ngai atũheaga na wĩra ũrĩa atũheaga nĩ wa gũtũma injiri ya Mwathani ĩthiĩ na mbere. Ngai atũheaga indo na atũheaga wĩra arorete ngoro-inĩ citũ, focusing on our hearts. Wĩ ũkĩfocus ũrĩa ũgũtonga, ũrĩa ũkũgĩa indo, ũrĩa andũ aku megũteithia, na Ngai akoragwo arorete ngoro ĩyo yaku ĩhana atĩa, ngoro ĩyo yaku yaheo indo icio rĩ ĩraikara atĩa. Ngai akoragwo arorete. Arĩ mũruti wĩra na akoretwo God was a worker. Ona mbere yũmbĩte mũndũ, Ngai nĩ arutĩte wĩra wa kũmba thĩ yothe, na amĩũmbire yake, na tũtiũĩ arĩa ciahapenaga. Ombire thĩ na thikũ mũgwanja, tũgacoka kĩrĩkanĩro kĩu gĩgatwĩra mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000 na mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe. Ũguo he Ngai tũtiũĩ mũthenya wa ũrĩa ũmbaga indo warĩ kĩ, tũtiũĩ. Tokorwo mbaga mĩaka na mĩaka 1000 mũthenya ũmwe, tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩragĩtwĩra. To ũmũthĩ na rũciũ noke, ihĩ. Tokorwo athiaga kũndũ ta gũkũ akaiga gũkũ nĩ gũtuĩke gwa kũhandaga macani,
guku ni gutuike gwa kuhandaga kahua agathi kuria kungi gwe kundu kuhandagwo koko ihandaga koko no ni handagwo ni kuri kungi kuhandagwo miti no ekuraga yumaga tairi no miti guku Ngai agithiaga kundu ta kuu tondu akiaragia na kiuga iga guku ni gukurage ya tairi guku ni gukurage mbembe guku ni gukurage kina tondu muthenya umwe ni ta miaka ngiri na miaka ngiri no ta muthenya umwe kwi Ngai. Iyo ni ideology ya Ngai tutingihota kumimenya. Point yakwa ni atiriri, Ngai ona Adamu na Hawa ataubitwo Ngai ari muruti wira na no tuone niguo twatho Genesis ithomo ritu ria mbere yambiririe 1:26-28. Uguo mundu agirirwo gumbaga kindu hatari undu ukomba from nothing, ukomba from nothing to something. Ideology ria ikuo riu thaa ici na ateti aitu maratuhe uhoro wa hasura na dynasty. Neo ni bara njuru muno na tutikone ari wega toga na thini ne korogwo ijuru muno niyo ikuria South Africa itagwo xenophobia. Bara itoga na thini ni njuru muno. Riu wota ukorwo itura rianyu eno wi gakari acio angi othe ingi matikirathimĩtwo na gakari we murathime no bare we ngigia gwi na gakari we uhotete kuhanda twaru twaku uhandite tunyeni twaku andu mekuma na kou moke maturie mekuma na kou moke gakari kau gaku makoe kana matecage kana tairi kana meke mau no horo ucio niguo wi kuria selection violence. Ni kuri andu maigire matikari ha nyumba cia andu ono mothe matire mari ha nyumba icio cia andu. Bara itoga na thini ni bara ikoragwo ijuru muno. Una kabariria kurarwagwo kabira na kabira gukira itoga na thini. That's a battle. Na ni ijuru muno iguka nginya mashinani kuria turi tondu kampeni ni sikianjiririe tene muno. Twagiririo gu create kindu kuma kindu hatari, creating something out of nothing. Umenye we wituaga we ugaga we muthini no ni kuri mundu ungi muthini gugukira wina kagombe kwi utari. So mundu wothe ni muthini na ni gitonga at his own. Mundu aria angi nio monaga mundu ni gitonga kana ni muthini tiwe wionaga kana wi mutongu kana wi muthini. It is other people. Andu magirwo create something out of nothing. Wira hindi ria Adam na Eve mathire mugunda-ini wa na makiria itunda hindi iyo niguo wira watuirwo muritu muno. Hindi iyo niguo wira watuikire muritu ni mukuthie murithia meigua-ini gutiari meigua mbere iyo. Mugunda wa Edeni wari starehe. Adamu na Hawa maikaraga mugunda-ini onokorwo ni makiururaga ni maroraga miti iyo uria irakura no motiari wira marutaga no guikaria mugunda na makariaga na tutiwe maikarire kahinda kaigana. No riri maria itunda riria merirwo ni Ngai matikarie makidisobey Ngai makiaga gwathikira Ngai uria merite ri wira ukirituhio. Ngai akirituhia wira mahindi iyo ukigia meigua gukigia indo cia guthecanga andu ta kahurura no ti kahurura ta njegeni na thabai gukigia indo cia muthemba ucio cia kunyitaga andu maramatana indo cia mithemba iyo ria mundu araruta wira gukigia
uitangĩki wa thakame rĩrĩa mũndũ araruta wĩra. Atĩ mawĩra mamwe nĩ maitanagĩrwo thakame. Ona tiga ũguo rĩrĩa ũraruta wĩra waku rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgatihio, thakame gaitĩka. Ũcio ndwarĩ mũbango wa Ngai mbere. Ona thigino. Adamu rĩrĩa na thigino. Aimire hau. Ũkĩanjia ona maithori, tears, rĩrĩa mũndũ araruta wĩra. Mawĩra-inĩ mothe tondũ nĩ maritũhirio nĩ the fall nĩ Adamu na Hawa. Tio matũmire tũrutage wĩra Ngai arutaga na mbere ya Adamu na Hawa. No Adamu na Hawa moka nĩ maritũhirie ndeto cia wĩra mũno. Na mawĩra makĩritũha mũno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra-inĩ wothe ũrĩa ũraruta rĩ, no mũhaka nĩ warumirwo. Na nĩkĩo rĩu ũrona thikũ ici wongererwo fertilizer, wongererwo thumu, ũthaithwo kũrĩa irio, ũthaithwo. Tondũ nĩ kĩndũ cast. Thĩinĩ wa mawĩra marĩa maratũraruta, no mũhaka tũthiĩ tũgĩtũnganaga na mĩigua. Mĩigua ĩragũtheca, ũgathecwo biacara-inĩ yaku, ũgathecwo mawĩra-inĩ maku, ũgathecwo na mabiciri ũkoragwo. Kwĩ mĩigua ĩkoragwo ĩkũu ĩragũtheca. O mũndũ o wothe nĩ kũrĩ mĩigua ĩkoragwo kũu ĩratheca andũ. Thĩinĩ wa wĩra o wothe no mũhaka kũgĩe na njegeni icio. Ũkaigua mũndũ nĩ agũcinũra, nĩ agwĩka kaũndũ. No mũhaka gũkorwo na thakame, ũitangĩki wa thakame. Na mũndũ kũhũthĩra thakame yaku tũhũ. Ũkarutĩra mũndũ wĩra karega gũkũrĩha. No ũcio nĩ roho wendaga kũhoerwo mũno. Thakame gũitangĩka. Mawĩra-inĩ marĩa tũraruta, ona thigino, ũkona biũ nĩ ũgiĩkire rĩu biũ, nĩ ũgeririe njĩra iria ciothe ũrahota. No watua gwĩkĩra mbeca biacara-inĩ ĩkagwa. Ũgekĩra tũbeca tũnini tũgathira. Ũgekĩra tondũ wĩra-inĩ wothe no mũhaka ũgĩe na sweating na toiling. Ũitangĩki wa thakame wa thigino mũno wĩtagwo toiling. No mũhaka ũgĩe na you toil wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta. Rĩngĩ ona gũita maithori. Mũndũ nĩ agĩkũherithirie, mũndũ nĩ agwĩkire ona, mũndũ nĩ akwĩra ũinũke, na rĩngĩ mũciĩ gũtirĩ na kĩndũ gĩa gũthiĩ kũrĩo, ũgaita rĩithori ũrĩa harĩa ũrĩ. Na rĩkorwo no amenye maũndũ marĩa ndĩragerera. Ũgaita rĩithori. Tondũ mawĩra thĩinĩ after the fall, mũndũ aregana na Ngai, maũndũ macio mothe nĩmo makampanire mawĩra. Wĩra rĩ, thĩinĩ wa theology ĩno ngiugaga ya wĩra rĩ, wĩra nĩ handũ ha kũgocera Ngai. Is a place to evangelize. Nĩ handũ ha gũtwarithia injiri ya Ngai na mbere. Injiri nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wandĩkĩte andũ wĩra kwao nĩ kũrarĩo. Mũndũ ũcio akauga Ngai, tondũ tiga nĩwe ũhete kawĩra, niĩ ndiũ ũrĩa ingĩkaga. Ũteithie Ngai. Mũndũ ũcio nĩ ona Ngai. Nĩ watũma mũndũ ũcio ne Ngai. Na mũndũ ũcio agĩa kamũgate gake kĩre metha-inĩ, mũndũ ũcio nĩ ahota kwenda Ngai. Wĩra is a place to evangelize. Ũguo angĩkorwo nĩ wona mũndũ, andĩka mũndũ akũrutĩre wĩra. Ti akũrutaga wothe. Atĩ ndũngĩhe mũndũ kĩbarũa gĩa gũkũrĩmĩra, nĩwe ũrarĩma, nĩwe ũgũcoka. Create opportunity cia mũndũ ũcio ũngĩ nake ahote kuona. Wĩra wothe is a call. Wĩra wothe ũkoragwo arĩ mwĩto.
niĩ njĩtĩtwo ndĩ mũtungatĩri. Jesu Kristo araria ũhoro wa priesthood of all believers, ũtungatĩri wa andũ othe, tondũ ithuothe tũtungatĩri in our own way. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi, mũtungatĩri ndangĩhota gũtungata ndatheri, nĩ arabatara mũrĩmi. Mũtungatĩri nĩ ekũrwara arabatara ndagĩtarĩ. Mũtungatĩri nĩ ekwenda gũthoma akore mwarimũ. So all of us ni ũtungata tũkoragwo is a call. Mĩaka 18 tũmũĩ na kũhunjia kũrĩa ahunjirie injiri. No kuma mĩaka 12 nginya mĩaka 18 rĩrĩa twacokire kũmuona, kuma mĩaka 12 nginya mĩaka 30 tũtiũĩ Jesũ ũcio arĩ ũ. Jesũ ũcio ndonekaga tondũ arĩ carpenter. Ũguo gũtirĩ mũndũ warũmbũyanagia nake. Carpenter gũtirĩ mũndũ wĩ bata nake. He mawĩra mamwe to mũhaka woneke mũno to ũyũ Jesũ arutaga. But Jesus was called. No tũĩ wĩra ũrĩa arutire mĩaka 3. No wĩra ũrĩa arutire mĩaka 18 wa mbaũ ũcio tuonaguo, na warĩ ũtungata onaguo. It was a ministry. Wĩra no mũhaka ũkĩgocithagie Ngai. Atĩ maũndũ marĩa tũreka mĩkage me ma kũgocithia Ngai. Ithuothe tũraciĩ biacara cia kũgocithia Ngai. Cikoragwo ci biacara cia kũgocithia Mwathani. No ti biacara cira andũ maraiga hui ũguo. Biacara iria tũraruta matiagĩrĩirwo cikorwo ta Kristiano ciĩ biacara clean. Cigagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ maũndũ marĩa mothe tũreka makorwo me maũndũ clean. No ti ta marĩa mararutwo rĩu nĩ andũ, mũndũ akaheo mbeca cia COVID-19. Cia andũ arwaru marakua, mũndũ ũcio agekĩra mũhuko athiĩ arere ciana ciake nacio. This is the problems we are facing. Wĩra. Redemption is the key. Kurutira wĩra ũcio waku igongona. Nĩwe kana wĩra ũcio ũrutaga waneta mũtungatĩri oke arathime wĩra waku. Nĩ gũkena mũno kũrĩ andũ arĩa manjĩtĩte wiki ĩno. Thiĩ ngarathime mawĩra. Ũnũgwo nĩ tũbogo handĩte. Ũnũgwo nĩ kĩ? Nĩ ũru mũno kũrani biacara nene ũguo. Kũrani kĩũndũ kĩnene na ndũrĩ wakĩrutĩra igongona. Na nĩkĩo tũthondekaga service ta ĩno ya ũmũthĩ. Nĩndĩramenya rĩu yahota kwaga gũgĩũka ũndũ wa COVID. No mũhaka maũndũ marĩa tũkĩagĩrĩirwo gwĩka tũmeke. Na maũndũ marĩa niĩ ndutaga, mawĩra marĩa mothe njikaga mwaka, kũrathima biacara, kũrathima, na nĩ nyendete ũguo mũno niĩ. Ndi mũtungatĩri wanyu, involve me maũndũ-inĩ manyu. Ũguo nĩ kanyũmba ũrenda gwaka, njĩta arĩ mũtungatĩri oke acimbe icembe rĩa mbere. Onokorwo mabundi me hau metereire, niĩ ngũka thaa ĩmwe njimbe mũtungatĩri acimbe icembe rĩa mbere. Wagĩa kamũgũnda nĩ wega gwĩta mũtungatĩri oke arathime kamũgũnda gaku. Ngai nĩ akũhe. Nĩ wahota gũkorwo kamũgũnda kau kanaitĩrwo thakame, gwĩ thakame itũraga kũu cia andũ acio irĩraga. Sanctify that land. Ita mũthĩnjĩri Ngai arathime tĩri ũcio, nĩgetha ũnditachi na ndeto iria cia bamĩrĩ iria, nĩgetha rĩu ũke moko-inĩ maku wĩ mũrathime nĩ Ngai. Ũcio nĩguo wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Kũrutĩra indo citũ magongona. Noguo nĩguo Ayubu atũraga. Ayubu tondũ erĩtwo nena ngoro ta ya Ngai, ũndũ ũrĩa arutaga mũnene
umwe wamo ni ucio wa kurathima ciana, kurathimithia ng'ombe ciake, kurathimithia uguo nigetha indo ici cikorwo cia citu cia generations na generations. Tondu indo cia Ayubu ona athĩnĩka itiathirire. No nĩ kũrĩ family ũgũthiĩ ũgakora ithe wao arĩ mwega na arĩ na indo, no indo icio ona ciahandwo ova gwĩ ciana citiateithĩtie ciana icio. Indo citu tugacirutĩra magongona, na nĩyo ndĩreta redemption. Indo citu tugacirutĩra magongona. Waheo kawĩra uririkane uheani ũrĩa wothe tugaga giving in God's way, ukarutĩra maciaro ma mbere, ugacoka ukarutĩra tithe, maũndũ macio mothe working in God's way. Redemption is the key. Wĩra-inĩ wothe no maka mũndũ agĩe na kũhurũka. Ti kũrĩ andũ matahurũkaga. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ matahurũkaga mawĩra. Ti mũndũ e wĩra kuma mweri 1 nginya Januari. Januari ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũcio arĩ o wĩra. Atĩ ona ndona kahinda ga gũthiĩ kwenjoy indo ciake. Ngai arutire wĩra thikũ icio ciothe 6 akĩhurũka ya 7. Na no mwaka tũtũkie Ngai. Mundu akagĩaga na ihinda rĩa kũhurũka. To refresh yourself. Tondũ wĩra ũmwe ndũgakwĩra tiga. Ndũgakwĩra rĩu hurũka. No mũndũ aruta wĩra nĩ atuĩkaga unproductive. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũhurũka, agecokanĩrĩria. Ngai rĩ akoragwo ahete, and this is the theology of work. Ngai akoragwo ahete mũndũ kĩndũ gĩake special. Ũndũ waku special ũkĩka ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ a itũũra rĩaku. Ngai akũhete talent na skill na meciria makĩrĩte mũndũ wa itũũra rĩaku. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩngĩ Ngai nĩ akũhete meciria ya kũkũria mboga, na nĩcio Gĩkũyũ tene metaga kĩara. Ũyũ nĩ kĩara kĩna, nĩũgenda gũgĩta kĩara ta Gĩkũyũ ũyũ. No nĩwonaga mũndũ ũkauga ũyũ kĩara gĩake nĩ kĩna, talent yake nĩ na, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩara gĩake. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ talent yake. Na nĩ wega ũkĩũria Ngai atĩrĩrĩ, niĩ Mwathani rĩ, waheire taranda ĩrĩkũ? What talent waheire kirĩte arĩa angĩ? Waheire njĩkage atĩa? Tondũ o mũndũ nĩ aheirwo kĩndũ gĩake special. Unateithua tungatĩri na nĩkĩo ũiguaga o mũndũ, o mũtungatĩri na iheo ciake. Na nĩkĩo nyendete kanitha witũ wa Anglican nĩ tondũ wa gũcenjania tu. Nĩgetha ũyũ agoka na kĩheo gĩake, ũyũ kĩheo gĩake, ũyũ nĩ endete development, ũndũ mũna ũyũ nĩ endete ũgathiaga ũguo nĩgetha twake mwĩrĩ wa Kristo. This is what I like about the Anglican Church. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, talent yake ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Na nĩ wega ũndũ wamĩmenya ũthiĩ wĩcokanĩrĩrie urie Ngai atĩrĩrĩ, niĩ taranda yakwa rĩ nĩ ĩrĩkũ Mwathani ũhete? Na waremwo kwĩ mũtungatĩri akũrutĩra igongona, so that you can unveil your talent. Ngai unveil talent ya ciana ciaku. Ngai akuonererie, this is the calling ndagwĩtire. Ũũ nĩguo ndakũheire wĩkage. Tondũ Ngai aheaga everybody special skills and special talents. Twĩnacio. Wĩra rĩrĩa rĩothe ũraruta wĩra, no mũhaka ũkaroraga the quality of work. Thikũ ici kũrakorwo wa working smart, ti working hard, working smart.
working smart. There is a difference between working hard. Mundu wina kagombe ni kamwe. Kagombe kau karutaga lita 5 cia iria muthenya, 5 liters. No kuma thaa 1 nginya thaa 11 thinacara. Mundu ucio uramukora ari o mugunda ni undu wa kagombe kau gaigana. O uri ungiciria uthie kwa nyina wa ng'ania ena macini kana gwa ithe wa ng'ania ya guthia mahuti, utinie thara waku wothe mugunda, uthie uige silage, nicio iretwo riu silage, ukirage tu wira wa ng'ombe yaku ni wira wa ndeka wa ithaa rimwe tu, ati ni ugutiga wahe ng'ombe irio wacirutira silage waciikirira na wathie wira just 1 hour. Wina mugunda no uhote kwenja irima uikire mahuti macio hau. This is what I'm calling working smart. Ni kuri ku work hard and working smart. Quality of work matters a lot. Nirikio Ngai atuhete meciria. Mutugo waku, your character riro raruta wira ni bata muno. Tuge tuigite biashara o mundu oka hau ukamucinura. Ukamwira kiugo, mundu ucio uragacoka hau, ukamurora moru. Your character matters a lot. Ria riothe mundu araruta wira. Ethics, murutire waku wa wira. Inyuothe murendia mboga. No nikikira tuma mboga ciaku igurwo gukira cio ri ongi. Ringi ciragurwo tondu uyu ni arenga. Atumia are me thiku ici ari ithayo maiga marengarengerwo makirangirwo nyeni ni andu a thoko na ndunamenya nyeni icio ikirangirwo. No mundu uria muruti wira ucio tondu we ndirenda ndina bata nake ucio rutire wira ucio ri awakire smart ndarengarenga mboga ici ri ikugurangirwo. Andu aria marenda guka magurite na ihenya ici nenge uria ciake citari nenge ri itiona muguri. Ethics, ukakorwo wina kameciria ke iguru wa andu aria angi ati inyuothe mwina nduka no nduka yaku ni uka kurorwo muno tondu ingi cukari wagirwo ukorwo ukiendia we ukaiga ehe wakwa ndikuona 5 reke ndinie ciringi nyonage 4 na ciringi imwe warenga igatuma andu othe moke haku. Andu maga turathi hanga no thio gure hangania niguo tugitumwo ni mukuru atwiraga uthio gure hangania tondu ni arendia raithi nendia cukari raithi na ringi atira raithi ciringi 2 cigutuma ume guku uthie kinya hakwi kuria kamuguga na kou ukacaria ni undu wa ciringi 10 tu. Working smart. Wira no mwaka mundu akorwo mwihokeku kwi wira wake, faithful to your work. Ati waiga wira uri ngihinguraga thaa 5 iri uguo niguo uri uhinguraga nuti ukahinguraga ati thaa 8 ukaringi uhingurire thaa 3 ringi uhingurire ona thaa 11 riu ona nduramenyeka ndungihota andu matingihota kumenya murutire waku wa wira hana atia. Tia wira waku naguo wira ugutie. Tia wira waku naguo wira ugutie. No tie Ngai. Na turerwo atiriri turi janjagwo guku thi na according to uria tutiite mawira maitu. Kire giothe wogiona ukuona kuringana na uria utiite wira waku. Wira witu unyitithanitio na Kristo. Ria wita mwathani oke wira-ini waku atuikaga
muruti wira hamwe nawe wira bitu wagirwo gukorwo centered towards guteithĩrĩria andũ arĩa angĩ na guteithĩrĩria kanitha wa Ngai, centered towards that. Na Ngai mundu cia akwĩra rathimwo no ingĩaria makoniĩ wĩra ndatiga maingĩ mũno no reke ndĩkie na P7 iria itumaga mũndũ a succeed thĩinĩ wa wĩra. P7 wa mbere, P ya mbere iria igũtũma u succeed wĩra-inĩ waku nĩ P ya mahoya, prayer. Iria riothe ũraruta wĩra waku, put God first. Prayer. Ahĩndĩ makĩhingũra biacara ciao mambaga kũhinga mĩrango, ona mwaka ũmwe hau mwe makastoma 20 mwetereire, mambaga kũhinga mĩrango yao mũndũ ambe ahoe. No ithuĩ tukaga kuru hingũranĩtie nduka, nĩkĩ ũrenda? Hapana, abo hoye Ngai. Ndakinya gũkũ ũndũ wa mbere niĩ nĩndetirie mabataro Januari na biũ mecia ndĩ-inĩ ciakwa, no mwaka njoe iratathi rĩu na mabataro macio ma andũ, ngahoya rũcinĩ, ngahoera wabici rĩngĩ ona ngarehe haha ngahoya. Ũndũ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Ndigũkiuga mũgĩke ũguo no nĩ wega kwĩra Ngai ũndũ wahingũra wĩra. P ya mbere ya gũtũma mũndũ a succeed nĩ prayer. P ya kerĩ nĩ purpose. Gĩtũmi kĩa wĩra ũcio waku nĩ kĩ? What is the purpose of your work? Purpose ya ũguo ũreka rĩ nĩ kĩ? Ngoro-inĩ yaku nĩ kĩ ũreka? Rĩngĩ ũrahingũra wĩna nduka ĩyo nĩgetha ũtambũrwo, ũkire kũruta wĩra ũcio nĩgetha wendie mũno gũkĩra ng'ania. What is the motive? What is the purpose ya wĩra ũcio waku? Nĩ wĩnyitĩrĩre ũnyitĩre family no ũnyitĩrĩre Ngai. That should be the main purpose. Gĩtũmi kĩa wĩra waku ũkoragwo arĩ kĩ? Nĩ ũganwo woneke wĩna mũgũnda mwega, wĩna ũrakũra indo njega? That's not the purpose. P ya gatatũ nĩ plan. Ũrĩa ndaiga no mwaka mũndũ age plan rĩrĩa araruta wĩra. Kwĩ plan wega, kwĩ plan wega, ũplan wĩra waku wega, umenye kwa smart biacara-inĩ ĩyo yaku nĩ kuga atĩa. What does it mean by working smart? Ona ũkĩwakaga hard, work smart. Plan. Thĩinĩ wa wĩra waku no mwaka ũplan. Daily. No kera Mwathani rathima mĩbango ĩno. Plan. No nĩ ũru gũkĩra ũtarĩ na mũbango, ũtarĩ na plan ũrĩa ũkũruta wĩra. You have no plan. That's a big problem. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, P ya kana nĩ persistent. Persistent. Kũu nĩ gũkirĩrĩria. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makũraga ngoro mawĩra-inĩ, toguo ngugĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makũraga mũndũ ngoro. No ũgĩkoya karamu rizaini wĩra-inĩ ũcio ũraruta, ũgĩkauga nĩ ngwendia ng'ombe ici tondũ nĩ ciagire kĩndũ, ũgĩkauga nĩ kũhinga wĩra ũyũ tondũ nĩ wagire kĩndũ, ũkambaga kwĩyũria kerĩ, have I persisted enough? Nĩ nyũmĩrĩirie mũno, nĩ nyũmĩrĩirie ndeto ici mũno, nĩ ũmĩrĩirie kũigana. Kũgiginyana kũrĩa kũrainĩrĩirwo, giginyana tu ahoi Ngai nĩ megwatagĩra kĩrathi. Agiginyani nĩ megwatagĩra kĩrathi. Kũgiginyana kũu wĩra-inĩ wothe nĩgetha ũsucceed no mwaka ũgiginyane, ũhaco. Ũguo tũrakĩrwo ũhaco, mũmwaka ũgiginyane. Andũ magĩkwendaga na mategũkwenda, fanya kazi yako. Giginyana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, P ĩrĩa ĩngĩ wagĩrĩirwo kũrora mũno nĩ people.
ndũngĩhota kũruta wĩra wĩika, no mũhaka nĩ ũrabatara andũ arĩa angĩ. You need other people. Andũ acio makoragwo me gwaku magĩkũrutĩra wĩra rĩ, ũmatiritaga atĩa? Nĩ ũmaheaga gĩtĩo? Mũndũ abatara kũheo mũcara wake nĩ ũmũheaga? Nĩ ũmũhinyagĩrĩria? How do you treat mũirĩtu ũcio waku wa wĩra? How do you treat mwanake ũcio wĩ gwaku wa wĩra? How do you treat those people? Andũ acio hetwo wabici kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra ũmarorage rĩ, how do you treat them? Nĩ maugaga nĩ marona kana monaga kũhinyĩrĩrio na kũhinyĩrĩrio. Mind about people. Mind about andũ acio wendagĩria. Mind athiĩ gwĩka atĩa na kĩndũ kĩu. Rĩngĩ nĩ ũramenya mũtu nĩ expire, no ũrenderia mũndũ. Nĩ ũramenya nĩ werĩtwo kĩndũ no ũrendia. Mind about people. Ũkahota gũsucceed wiki. You need me, I need you. Ũndũ ũrĩa ũngĩ P ya gatandatũ ĩtagwo prioritize. Priority. Priority. Menyerera nĩkĩ thĩinĩ wa management. Nĩ tugaga nĩ kũrĩ maũndũ urgent but not important. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo na ihenya mũno marendwo meke na ihenya no matirĩ na bata. Ngũheaga andũ acio angĩ example ya thimũ. Rĩngĩ mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ wĩ kanitha, mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ arenda gũkũgeithia. Ũtũraga kũira ndinakuona. Rĩu na biũ thimũ ĩyo yakũruta kanitha ũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Ĩkĩrĩ na ihenya tondũ ĩkĩrĩ ona nĩ kũrenge Kai. No ndĩrĩ na bata mũno. It can wait. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na biacara-inĩ ciaku, ona mawĩra marĩa ũrutaga, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe urgent but not important. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo me important and urgent. Rĩu ũngĩrwo mũndũ nĩ mũrwaru, ĩyo nĩ important and it is urgent. Tondũ mũndũ ũcio no mũhaka atwarwo thibitarĩ. Ũgũtiga marĩa mangĩ mothe mũtware thibitarĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ important but not urgent. Important but not urgent. Rĩu kũgũra ngari kana kũgũra ndege. Kũndũ ndũrĩ na wĩra mũnene wa ngari, ti ũtinde ũgĩpress mũndũ atĩ tũgũre ngari, tũgũre ndege. It is important gũkorwo na ngari, but maybe it is not urgent. It is important gũkorwo na ndege, ona ningĩ korwo na ndege no wega na Ngai akĩndeithia. But it is not urgent. Mũndũ marĩa matarĩ na ihenya. Ndũngĩaga kũrĩra mwana cukuru atĩ ũkagũre ngari. Ũgĩkũrĩra mwana cukuru atĩ ũgũre TV. Ũkuona wĩ mũndũ mũkĩgu mũno. Kũrĩra mwana cukuru nĩguo urgent. Kama ũikare ũtekuona TV no mwana nĩ arathoma. That's what I'm talking about. So nĩ wega rĩrĩa mũndũ araruta biacara kũrorera maũndũ macio. Both urgent but not important. Nĩ kũrĩ mangĩ important and urgent. Toguo ũhoro wa mũrimũ. And important. Ũguo. Na ciugo icio ciothe ũguo. Mũndũ aga ĩyo kĩrĩa ũkamenyaga nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka mbere. Na the passion. Wĩra wothe ũraruta ũrute na kĩwendo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kwĩyendera. Ti kũringĩrĩrio. You have a passion. Na mũndũ nĩ arĩ ũndũ ũrĩa akoragwo na passion naguo. Passion. No mwaka ũkorwo nĩ kũrĩma ũrarĩma, ũrĩme na passion. Ũkorwo nĩ atĩ ũreka, wĩke na passion. Wĩke na kĩwendo kĩu kĩnene. Nĩgetha Ngai agocwo na akumio. Ngai arogĩtũteithia tondũ nĩ agathiĩ atũrie mawĩra. Na ngĩrĩkia
hena rugano kuheanaga wa mundu warutagira mundu wira wa kurima wa gwaka mundu ucio akiruta wira ni njaragia rugano ruru muno ihinda riake ria ritaya riakinya erire mundu ucio nengera mbia ciakwa mundu ucio mune wira akimwira hihi amba unjakire nyumba njega muno unjakire nyumba njega iria ndikuririkanaga nayo unjakire nyumba njega no runaka mundu ucio agitua mugi etua mugi etia muthanga rori igiri imwe agatwara gwake imwe agaka nayo agiaka kanyumba very short tondu ni aramenya we ni guthia arathi na hetwo indo ciothe ni muruti wake ni mundu uria wamwandikite wira no nake akimenya nguruta wira short tondu ni gugithie ndirathi na aruta wira ucio riria athire gutwarira mwene cabi mwene amwirire no andehera cabi ici no ndirenda gukwira atiriri nyumba iyo wakari yuna ndirenda kumenya ni ya muthemba uriku ona ndirenda kumenya hana ati kĩea kĩu na nyũmba ĩyo nĩcio ndĩrenda gũkũhe ituĩke retirement package yaku kĩea kĩu kana mũgũnda ũcio na nyũmba ĩyo nĩcio ndĩrenda kũhe ciaku cia retire ko nĩwe ũngĩka atĩa mũruti wĩra ũcio arĩ na chance ya gwĩka maũndũ marĩa mothe angĩendire gwĩka ethondekere nyũmba ĩrĩa njega mũno angĩahotire gwĩka gĩcagi kĩu no nĩ tondũ wa tamaa na maũndũ maingĩ nĩ agire kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire jũĩ ithuĩ tũraruta mawĩra marĩa ũraruta na mũrutĩre ũrĩkũ what kind of work are you doing tũrĩa tũthomire ithomo rĩa kerĩ nĩ wĩra ũrĩ gũconora kana nĩ wĩra ũtarĩ gũconora kei turute mawĩra marĩa matarĩ tũconoraga mbere ya andũ na mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ rĩa mũriũ arĩa roho mũtheru twakũgatha ũkũri witũ hallelujah amen rĩu nĩ ngwenda gwĩta ageni aitũ nĩgetha twanjĩrĩrie na ngatho ciao ihinda rĩu bwana boys kucia nĩ kũheanaga bahaca ihinda rĩu heane bahaca nĩgetha tũkĩrĩkia ũguo tũkũingĩra Thanksgiving cia mawĩra bũni Jesũ nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno tũrũgamĩte tũrũgamĩte na tũhiũha tondũ nĩgũkĩenda gũikara Muriega. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri ithuĩ twĩ haha mbere yanyu ya kanitha twĩtaga gĩkundi gĩa Friends twĩtaga ũguo Friends na tũkoretwo tũrĩ hamwe for the past mĩaka ta 13 tũrĩ arata ũguo na nĩtwendaine mũno makĩria na ũguo tũhana tũkoragwo twĩ families na tũhana atĩrĩrĩ ũyũ etagwo Margaret
nake ũyũ wetagwo Esther Inabui, ũcio nĩ mũirĩtu wake. Ũrĩa etagwo Isaac Duo, ũcio mwatuona ũguo kũrĩ amwe tũtanoka na bamĩrĩ citũ tondũ nĩ mũrakĩmenya ũrĩa hihi mahinda maya ũrĩa tũikarĩte, koguo matigire mũciĩ. Ũyũ akoragwo secretary wa kanitha wa Roromo wa ACK, ũrĩa nĩ Vicar's Warden, nake ũyũ nĩ secretary wa nĩ mũthuri wa kanitha wa Garariga, na nĩwe chairlady wa Mothers Union kũrĩa Garariga. Ũrĩa etagwo Njoroge Shadrack nĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa Garariga, na ũcio etagwo Batia nake nĩwe treasurer wa parish ya Roromo, nake ũcio mũnini mũno. Ũyũ etagwo ithe wa Gĩcũhĩ, na ũyũ nĩ mũtumia wake nyina wa Gĩcũhĩ, nĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa Roromo, etagwo John Wanjaũ, ciri wake nĩ Kristiano kũrĩa Roromo. Ũyũ etagwo nyina ũcio nĩwe ithe wa mwana. Twĩroragĩra kana tũthikagĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ. Mũthuri ũyũ nĩwe Saturday ciothe thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 8 ũkoragwo agĩtũinĩra. Etagwo Manisaimo wa Makagare. Nĩ mũmuona ũyũ ũrahũra ngita haha, na gwake aikaraga haha hanyu, haha Rironi nĩho aikaraga, nĩwe ũcio. Nake ũrĩa etagwo Njũgũna, ũyũ etagwo nyina wa Njũgũna, nĩwe mũtumia wakwa. Nake ũyũ nĩ mũgeni witũ, rĩu ũguo kũhana nĩguo gũkĩrĩ. Thengiũ mũno. Na rĩu mũtungatĩri tũkoragwo ũyũ etagwo Faith, nĩwe tũhostĩte. Na ũrĩa twĩkaga gĩkundi gĩkĩ o mwaka mweri wa 9 nĩ tũthiaga kanitha-inĩ ũmwe gũthiĩ gũcokia ngatho, na tũkoragwo twĩ parish ithatũ, parish ya Roromo na parish ya Rironi, na niĩ njĩtagwo Mwangi wa Njũgũna, the evangelist na ndĩrĩ leader parish ya Bathi. Koguo niĩ kũrĩa ndathiĩ na kũrĩa na Roromo na rĩu gũkũ Rironi tũkoragwo tũhana ũguo, nĩ tũthiaga gũcokia ngatho, nĩkĩo tũrokire gũkũ tũhostĩtwo nĩ madamu ũyũ nĩ mũkristiano wanyu, ngwĩciria nĩ mũkĩmũĩ, etagwo Faith na ikaragwo haha, na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũke tũcokie ngatho o ta ũrĩa Ngai atwĩkĩte wega na tũtungatĩire na agatũrathima mwaka mũgima na agatũiga muoyo, na ona kĩhinda gĩkĩ kũrarĩ kũritũ mũno, no tũraiguire, no tũgũka gũcokia ngatho o ũrĩa kũrĩ, tondũ Ngai witũ ndanyihanyihĩte. So thengiũ mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhost. Ngai witũ aromũrathima, ĩ mwathani aromũcũ. Koguo tũkũkũhoya mũtungatĩri wĩtĩkĩre kwamũkĩra kĩheo gitũ. Gatĩkĩra kwamũkĩra kĩheo gĩkĩ gitũ mũtungatĩri, twĩna ngiri citũ 20,000, 20,000 nĩcio tũka gũcokia ngatho nacio, Ngai agĩkũrathime. Twarĩkia gũcokia ngatho nĩ tũcokaga tũgeka kaũndũ kangĩ kanini mũno, nĩ tũtegagĩra mũtungatĩri, na rĩu nĩguo tũrenda gwĩka, tũtegere mũtungatĩri witũ, twamũtegera rĩu ithuĩ tũtuĩke ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjũkire, waigire ndũkaniga thĩna-inĩ na nginyagia mũthia ũyũ, nĩ niĩ wĩhokeku ũgĩceracera igũrũ rĩaku, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga wanjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ, na magai makwo kĩgai, ndũyũaga na ndũ
witũ tugaga witũ nĩ wega tũkamũtegera tondũ nĩ ndungata ya Ngai. Thank you. Wendo wanyu nĩ watũhota mũno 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 mũno. Nĩ ndũraga ministry-inĩ na nĩ ndona na ikundi gĩcokia ngatho no ndirĩ ndona ũguo mwĩcirĩtie mũtungatĩri. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Kũrĩa guothe uco twanyu Ngai etĩkĩre gũtũrora. Ngai aromũrora na ritho rĩake. Ngai arorathima gĩkundi kĩu kĩanyu kĩa friends. Ngai arotũma mũtũre hamwe. Ngai arotũma mũthereme mũno. Ngai arorathima inyuĩ na njiarwa cianyu. Wega wa Ngai no tugi wake ũrotũra hamwe na inyuĩ. Mũtũre mũrathimĩtwo na mwendete Ngai. Ngai tũhoe. Thiĩi maru arĩa mekũhota. Gawa li mwena wako kindoirira roho yakwa nisingiaho anjaragiro agatiri othe mekikaga igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe ini wauni riengoro ya wanaho ninjega gotire kendo kiega ingehoya ini tondowe oheani waidosio enjega nandikio ngoro yakwa ĩiyũrĩte ĩni rũrĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte ĩni na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we nĩwe ũrathimaga andũ aku ta ũrĩa Mwathani wendete. Aya no ũkamanyitithania hamwe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Ici nĩ ndungata ciaku meũngĩte me hamwe Mwathani nĩgetha magũcokagĩrie ngatho. Mĩaka 13 nĩ ũkoretwo hamwe nao. Ti ũrĩa Mwathani Ngai mena indo nyingĩ mũno, ona ti ũrĩa Mwathani Ngai mangĩtĩkĩrĩka harĩ we, no tha ciaku Ngai nĩ ikoretwo igũrũ rĩao. Ndĩrenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha we ũtungatagĩra ndungata ciaku rĩu ũmatungatĩre Mwathani. We Mwathani Ngai ũrathimaga andũ aya wĩtĩkĩre kũmerathimĩra. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, tũcokagia ngatho tũkahutia ngoro ciaku Mwathani. Tũĩ andũ aya nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ Ngai nĩ mahutia ngoro yaku. Niĩ nani ndĩ ndungata yaku Mwathani, ndĩramathĩrĩria kĩrathimo gĩaku
thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa maũndũ mao mothe, thĩinĩ wa ciao, ndĩramathĩrĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani. Ngomoria ici ũndũ arokũmwo na ahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya Mwathani tũramarathimithia moko-inĩ maku. Ici nĩ ndungata ciaku Ngai, tũra ũmendete, tũra ũrũgamĩte nao, tũra ũmarũĩrĩire, tũra ũmahete, tũra Mwathani Ngai guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩao hĩndĩ ciothe, kũrĩa guothe marĩthiaga Mwathani, maũndũ-inĩ mao mothe marĩa mothe mareka, ke Ngai makoragwo marathimĩtwo nĩwe. Ndandĩkĩrĩa kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, ndandĩkĩrĩa wega waku igũrũ rĩao, ndandĩkĩrĩa Mwathani Ngai matũre marĩa hotani, ndandĩkĩrĩa Mwathani andũ aya matũre makuonete, andũ aya matũre mena riri waku na wega waku, tũra ũmendete, matũre makũgocithĩtie, nawe Ngai ũtũre ũkumĩtio na ũgocetwo nĩ tondũ wao. Ona mangĩgatuĩta marĩ na maũndũ mangĩ ma irathimo ciaku Ngai, nĩtũgagũcokeria ngatho. Marathime, meke wega na ũmonekanĩre. Rĩu twamaneana moko-inĩ maku, twĩta kanitha wothe wa Rironi, ona ta niĩ Mwathani ndĩ ndungata yaku, ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathimĩre kuma rĩu nginya hingo ciothe tene na tene. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na ithuĩ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩmũtũrie, wega wa Ngai ũtũre ũcuhĩrĩire maũndũ-inĩ manyu mothe. Reke Ngai atũre agocetwo na akumĩtio nĩ tondũ wa ciĩko cianyu njega. Wega wa Ngai ũtũre ũmwarĩire, itu rĩa wega rĩtũre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ arĩa mũũru. Amen. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkagara aku maithũragĩria. Rĩu tũkĩra na igũrũ nĩgetha bahasha citũ cia gũcokia ngatho tũrehe. Acio me mĩciĩ, please mwĩtĩkĩre kũruta through the paybill number 510765. Iyo nĩyo paybill ya kanitha. Ithuĩ twĩ gũkũ tũrehe bahasha, onawe ũkĩigua ũkũrutwo na paybill ĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũguo, ũcoke wandĩke bahasha-inĩ yaku igũrũ, ndaruta na paybill, ũrehe haha nĩgetha tũhoe Ngai twĩ hamwe ithuothe na tũhoere mawĩra maitũ. Na angĩkorwo ũgeka ũguo kiumia, no wega gũka tũrathimwo. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩa tũhũ, tũrathime mawĩra maitũ, kĩheo no ũrehe o rĩrĩa rĩothe ũkwenda kũrehe. Ũkai nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho tondũ wa mawĩra maitũ. Tondũ na gwagĩa na COVID, Ngai no aratũheire. Ona kwagĩa na COVID, tũrĩ ona mawĩra ma kũruta. Kwĩ mawĩra maingĩ mũno mathiru, no maitũ Ngai nĩ atũmĩte. Ũkai tũcokerie Ngai ngatho. Tũrũgame na igũrũ. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye. Ngai akũrathime. Ngai arathime wĩra wa moko maku. God bless the work of your hands. Ngai arathime wĩra wa moko maku. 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 God bless the work of your hands. Ngai arathime wĩra wa moko maku. Ngai magegania ĩtenya na nĩ kĩongo. Tũriai maru tũhoe, tũrie maru tũhoe. Gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, ici nĩ ndungata ciaku Mwathani Ngai, arĩa gatagatĩ ka maũndũ marĩa maingĩ mũno makoretwo kuo ma COVID-19. Mwathani Ngai nĩ ũmanyitĩrĩire na ũkamahe mawĩra. Ĩkĩra kwa mũndũ na ũgoci. Ĩkũmaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha we ũtungatagĩra ndungata ciaku, ĩtĩkĩre gũtungatĩra nao Mwathani. Nĩmoka gũ-sacrifice nĩ tondũ wa mawĩra mao Mwathani, na maruta gĩcunjĩ Mwathani Ngai nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Toguo Mwathani twathoma ndeto ikoniĩ mawĩra,
witikire mwathani Ngai kunyitira maira ma andu aya, witikire kumahe umithio, witikire mwathani Ngai kumararamiria tondu wa utugi waku mwathani. Irathimo ciaku irotwarana nao Ngai, irathimo ciaku irotwarana na njiarwa ciao, irathimo ciaku mwathani irotura imaimite thutha, andu aya marotura makugocete na magukumitie, namo mawira mao mwathani umahe environment njega ya kuruta, umehererie ithina na itango na iundu ciothe njuru cia koma na mibango miuru ya shaitani. Mwathani Ngai witikire kurathima mawira ma andu aya, rathima aria othe marutithanagia wira nao Ngai ithe witu mahe wega waku wa iguru. Twakirathima mawira ma andu aya mwathani, na twaiga ni marathime, na twandikire kuma riu mwathani mathina maria mothe makoretwo na mawira mao Ngai ithe witu ni ukumehereria. Mathina maria mothe makoretwo na mawira ma andu aya mwathani Ngai ni ukumarathima, nigetha witikire Ngai kumanyitira na guoko gwaku andu a mwathani mature makwendete. Reke mwathani Ngai kiheo giki giture kiaririirie mawira mao aria marutite na njira itiganite, ona aria marutite through our paybill number. Itikira mwathani Ngai kumarathima othe na kumeka wega, ona aria mekuheana thutha uyu othe Ngai na mawira mao witikire kumanyitirira othe Ngai, na utugi waku munene witikire kumanyitirira, kumaruirira, kumatheremia na kumeka wega. Ngai ithe witu wa muoyo, mawira ma andu aya marathimithia moko-ini maku nigetha Ngai mature makwendete mariu na hingo ciothe tene. Riu kirathimo-ini Ngai ukiuma kigongona-ini giki uthii na irathimo cia Ngai, wega wa Ngai uture hamwe na inyuĩ, utugi wa Ngai uture umwarĩire. Reke Ngai aturie wega waku mawira-ini manyu, reke Ngai ature amwarĩrĩirie thiini wa mawira maria muraruta, reke Ngai ature amuhete favor yake, nigetha kiria giothe mwahutia gigatherema, maundu maria mothe mureka makagiaga na umithio, nake Ngai agocagwo na akumagio ni tondu wa mawira manyu. Ngai arokimwika wega, utugi wa Ngai urotura hamwe na inyuĩ, murotura mutheremete kuma riu nginya tene. Amen. Thank you. Ngai akimurathime na mwike wega. Iguru ria maku othe we Ngai wikaga magegania uiyurite hinya. Eria kamwetu ngaiga eiyuire gikeno nikumenya ndi nawe. Turugame na iguru riu nigetha turute mihothi na icunjĩ cia 10, mihothi na icunjĩ cia 10. Okorwo uma na tithe no uke haha mbere tuhoe tukirikiriria. Okorwo wina tithe no uke haha mbere no turute mihothi tithe hamwe, Ngai agiturathime na twike wega. Tukikuithio rwimbo nigetha tuthie na mbere na kuruta mihothi. Ngai wakwa wi wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wi wa magegania, wi munene, wi munene, wa magegania, wi munene, Jesu wi munene, magegania, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesu. Magegania, wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire wĩ wa magegania, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio wĩ wa magegania, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio wĩ wa magegania, wambarario, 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 wambarario wĩ wa magegania.
twĩki mwathani wothe nĩtũkwenda gwĩkĩra kũrĩa nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtũkana nĩtũkwenda kũneana iheo ici mwathani moko-inĩ maku Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra nĩgetha wĩra ũrĩa ikũruta mwathani ũkorwo no wĩra mwega wa gũtwara nyũmba yaku na mbere na marĩa othe maheana kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani nĩgetha marathime no meke wega na warĩa ithe witũ matana na kĩndũ gĩa kũrehe mahinda maya nĩ tondũ wa kũhingĩrĩrĩka mũno no tũkwenda kũmaririkana Ngai witũ nĩgetha nao marathime nĩgetha monage kĩndũ gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku na makonaga nyingĩ cia gũteithia mũingĩ-inĩ na yakorwo citirĩ kĩheo kĩa mwanya mothe nĩgetha ũtũrothe makakuota wĩ Ngai na tondũ nĩ watũririkania ũhoro wa kũruta wĩra na kwĩyo mwathani tũteithie nĩgetha tũrutage mawĩra marĩa ũtũhete na nĩgetha magakũgocithagia nĩ tũkĩonagĩra umithio kuma mawĩra-inĩ macio kĩndũ kĩrĩa gĩothe tũrĩgwatagĩra kuma mawĩra-inĩ macio Ngai gatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona rĩrĩa tũikaranagia nao na tũrekereria moko-inĩ maku na mbere na gũtũrathima na gwĩtwĩka wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani tũtwahoya amen. Thank you. Rĩu Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega mwacoka makanitha-inĩ manyu tũgeithanĩrie tũtaigua inyuothe mũrĩ Anglican twĩtĩkĩre kũgeithia tungatĩria nĩ arata akwa tungatĩri wa Romo ona Kamũcuha wa kũrĩa ndĩrona tarĩ mũrĩ a Romo inyuothe wa kũrĩa Bathi. Thank you. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega tũtware ngeithi citũ githĩ tũtiamahe ngeithi ya Kristiano na tũmere mokage maingĩ twĩ kanitha witũ wĩ bara-inĩ tũrĩ kũraja ta Bathi imwe gĩũkaga gagĩtonyaga ũguo tũgathoma hamwe Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega makaga rĩ. Thank you mũno nĩ tondũ ũyũ. Thank you makaga rĩ geithia andũ. Nĩ nyina nginya cia kĩgoco ndũthikagĩrĩria kĩgoco ni ndũreke nyine kĩgoco kĩmwe kĩa ngita. Haleluya. Yesu akumio na mwaigua ngĩina ona nĩ mathaga muoyo nĩ nyendaga kũrĩithio nĩ ndungata cia Ngai na nyinaga ndĩ mũhonoku ũyũ nĩ wĩra ngita nĩ wĩra maratheka. Makinyire ndũwĩke Rodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhate rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩtũmire mũrĩa mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Acio ciana cianyu ingĩkamũria mũgaciĩra Isiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga njĩra-inĩ kwa Jehova gũgĩtũma thũ cia inino ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai.
Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ũona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Hallelujah. Maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkaga andũ a gũtũma gũtũre kũririkanago atĩ ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire, nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgacĩra rĩrĩa wekaga ũguo, maũndũ mothe marũgamĩtio ũthĩkĩre guoko kwa Ngai, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ũona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ũona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Thank you muno makagari. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na ngĩgĩthomaga na ithuĩ githĩ ti wega? Kana ndwarire oni ndani na ũhoro ũcio nĩwe praise leader, tondũ nĩguo wĩ mũgoci ũrĩa gũcarie, nĩwe leader wa praise. Gũcarie makagari oke atũhũragĩre ngita ũguo ahũra. Kei tũrũgame nĩgetha tũhoe. Mwathani Ngai, tũkwĩneana moko-inĩ maku Mwathani, getha Ngai toguo tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩra maitũ. Twe Mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Thank you nĩ tondũ wa arata acio aitũ mekumĩte kũraihu magoka Ngai nĩgetha tũnyitanĩre nao. Ũguo Mwathani twamarathimithia, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmahe wega waku wa igũrũ. Mwathani Ngai rathima andũ aya aku. Ule wĩ Ngai wao. Eka maũndũ manene. Marathimithia moko-inĩ maku. Andũ a Mwathani marotũra makwendete na marũgamĩte nawe. Ũrĩa ũtariĩ. Twaikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai na mũmwendete. Wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩu kĩrathimo gĩikare na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũtũria, kĩrathimo kĩroto hingo ciothe tene na tene. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na kiumia kĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũndongo